Samidoh nĩarĩkĩtie gũcokanĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake na gũkorwo akĩruta mũrũgamo mũhiũ igũrũ rĩgiĩ arĩa magĩkoretwo makĩmũ-attack nĩ gũkorwo atĩ, as they have been terming it, atĩ he hates and disrespected Edday Nderitu na ciana ciao. Na of course gĩcanjama gĩothe kĩrakorwo gĩgĩthundũka after what happened over Christmas. Samidoh gũkorwo atwarĩte kare nyamũ mũciĩ kwao gĩcagi, mũciĩ wake ratha gĩcagi gwake, na ona nginya Edday arakorwo akĩonekana gũkorwo agĩtĩkanĩria na ndeto ĩno, kũndũ nginya arakorirwo akĩruta mũrũgamo wake na gũkiuga that's it for him and the kids. Ciana arĩcionagĩra kũrĩa nenda-inĩ tu. Na rĩu Samidoh nĩacokanĩire na mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrakorirwo akĩ-raise issue ĩno o rĩngĩ, atĩ ũrĩa Samidoh amenete Edday Nderitu, na akĩmwĩra atĩ no matter how much he may be hating her, no matter how much he does not want to be with her, ndabatiĩ gũkorwo akĩmwĩka matharaũ ta macio ona nginya ciana ciao, na agĩthiĩ na mbere na kũmwĩra atĩ he should keep things private with his current wife, Karen Nyamũ. Na nĩho Samidoh onekanĩte ta arĩkĩtie kũruta mũrũgamo wake igũrũ rĩgiĩ aya marakiuga atĩ nĩmamũmenete, atĩ they no longer like him now after what he did, after all this saga and his marriage ending with Edday Nderitu. Na Samidoh nĩakĩmerĩte kana gũkorwo akĩonekana ta amera atĩ it does not change anything whether they like him or they hate him. Actually that is just an opinion, na of course everyone is entitled to have an opinion about someone. Ndũgirĩtio and you're free to just choose a side. Ũũ arĩguo Samidoh arakorirwo agĩcokanĩria na mũrũmĩrĩri ũyũ wake ũrĩa arakorirwo akĩmwĩra atĩ I am starting to dislike you for disrespecting your children publicly. Even if you hate Edday, what you are doing is wrong. Keep it private with your mama Kiwinya. Don't disrespect your children to this extent. That's too immature and foolish too. Na Samidoh arakĩmũcokeria na kũmwĩra hehe, show me the people you like, I understand the benefits of your love. Samidoh calmly agĩkĩra mũrũmĩrĩri ũyũ atĩ ona thengia wake gũkorwo akĩmũmena, it's okay, no ũmene kana wende mũndũ, that's okay. Samidoh agĩkĩonekana gũkorwo akĩarĩria arĩa othe magĩkoretwo magĩkĩmwĩra how much they hate him now after the entire thing with Edday Nderitu, nake gũkorwo nginya atwarĩte kare nyamũ mũciĩ gwake, na agĩkĩmera it is okay, ũmwende kana wage kũmwenda, ũmwende kana mũmene, it is all okay. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.